muno ari na mwihoko ati no egucoka cukuru agethomithia agatuika broker no kiroto ini giake ne ati kuri handu agatuika mutongoria munene muno tondu deirire na demenire we wikarite hau muciini wi mwana kana wi mwana ke wina moko meri na no kuicoki urecoki amwe ni mathomithirio ngimaikarite hau no no kuria maranyua cai na madathi magurirwo ni aciari ao na gucoka ati ndungiruta wira ona uriku ni undu wa gukorwo kiona ati we ndwagirire gukorwo kiruta wira ucio kuri atongoria na andu anene muno maumite kunene muno icagaki one egoko nigetha tumumenye na nigetha tumenye atiriri mwaki uyo wake utahuwa huwaga waumire ku icagaki one horo wa rucini ni mwaka rucini kwanyu ni kwega gwito ni kwega na ni kuhoreru eh kwina thayo wauma mwena uriku ah nyumite kure maragwa itura ria kiajiroini kurugita go ndino ito ita go icagaki ehe ni kwa itura icagaki one ni kwa ita go icagaki one to wa odi yako na ni ciana cia thukuru ala cia ndwire mari iritwa riru niki ah dekyo guo ni ndo ago koto higise ni tegitho mo ini muno akore gitu gere iko ndo kuritu muno ri ah ndaso ke gidaso ne ni nda gire university back again oh ah ndo ago yeka muno gethe mawira oge shokie university ge shokie university ire na ndo dite gakora muno etago George Muhuhu ari managing director wa kulea oko wa Kenya Ports Authority damu na malta dimago ke jira de noi iko ta utaithi ka dai keno kenya redo atho ere da do thomo oh god so I had to go back again to JKUAT register na gitele mudo eta ko Dr. Kihonge gidiwe ka masters hau no da gaya dai dirie gaje ko no ka wira kanini ga kurutaga kuthomitha ga kuria Zetech ni dali ki gwe ndane go ka wira kanini ga kuthomitha Zetech wow gatagati ni ka uni ndo akugiga ura dagi kire ngianjiria mufango wa Ichagaki ngiona ciana ciothe cia primary na cia secondary ciina mathina maingi muno ngiorganize na Dr. Kihonge na arata akwa aigana ona ngiinjia guthirukaga mathukuru mothe ma primary kirathi gia kanana kumanega geometric set guthiuruka akorwo nä ciana iria ciatarukäirwo nä nguo itarä iratå tukamagårä ra iratå even the secondary school hä ndä ä yo nä gwätungumanie tondå ona ndå kä rä utongoriainä hä ndä ä yo nä gå carä ri å ragä rie kå raatä rä rä narä itå ra rä ritå rä nä rä kaima narä kabegå kamwe gathiä mbere oh my god bwana Charles Mwangi Ichagaki wa ndä renda å geithanie kamera namba ĩmwe nä getha twambä rä rie må ikari wa Ichagaki må ikari wa kaunti ya Murang'a må ikari wa bå rå ri wa Kenya må ikari wa arä a maimä te gå Kenya magathiä na nja amå kä rai ngeithi ciakwa na må gä na thayå na njä ra ciana iria cireka kä rathi gä aka na kä rathi gä aka form four ndamå hoera å hotani må renegai amarathime Ichagaki one kana Charles Mwangi nä mwana wao må thee wakw etagwo Zakayo Ng'ang'a kahiga nä ararä kirie gå kuo kahinda kangä na må thee wakwa ndä na atumia erä mami nä Peris Nyambura å ngä etagwo Sara Wanjiku me muoyo koguo nä marerorera nä marerorera ndagä ka ä no waciarĩirwo itå ra-inä rä rä kå niä njiarä irwo gä cagi-inä atiomia matiethia hindu magiria gutiethia wothe vitari niguo magiagira mici mici ne njere iro gya kejiro ine primary do mere kejiro ine secondary do mere hau neighbor hado heta kwisa gaki gutire hado aumirire asa gutire guthi kunene gutire guthi kunene on do gutire guthi tondu riri ino ni na kira to de kira da giri kugira form 1 alla ni ona thuru riri cira go cia kahatiriri ka mundu ne darua ala ugo ndugo kuri koguo ni warerwo na muturire wa kuhinyirira ne muture wa kuhinyirira kamuno tondu maita maingi either maito athi akarimia kahwa na tuthi tumanitie nake ako tiu gutugathie kurimia mafuti ala ugo ndugo atura maisa makome maritu muno na kuria gikoine we Ichagaki thaa ici urauga ureretwo na mafuti ndiretwo na mafuti mwa kone kurimia na nie still gakongeremia muthea wakwa nä acokete akahua nä na kabiacara agä thiä kå rä a mathare mathare gå kå mathare no ya Nairobi rä mwe må thee nä ahingå rä te nginya kä rabu gä a kwendagia cang'a rä mwe nä tå igana twathiä Nairobi gå cera no gå ti må ndå ramä kå rä a mwathiä gå cera mathimå akorwo nä kwendia rendia cang'a maroka kana nä anyitirwo å guo nä gwatå ra kå guona na rä u hä ndä ä no yothe rä akiri nä ciaku ire ä ratä a må ndå akorwo agä ciria atä rä rä narä korwo nä å karuta må ciä wanyu at least å gä e na kaå ndå kangä korwo å kä onekana wä na må ciä kana kå ngĩonekana atä rä rä må ciä å yå rä onakorwo nä å menetwo nä itå ra rä å ngä tua å ngä tua kå woyake tondå andå arä a marumagia mabuti nä manyararagwo må no må no tiga kå nyararwo ona kä ndå kä ngä å ra itå ra inä nä inyu mwaroragwo må keragwo nokorwo nä inyu må kuä ra indo icio cia må ndå å guo nä guo watå raga å kä rä kia kä rathi gä a kanana ngä rä kia kä rathi gä a kanana ngä uma hau ngä thiä secondary ndambä te gå thiä ndathiä secondary ndathiä handä cukuru ngä coka ngai akä ningä ra kä amo arata nä mateithagia andå nä guo ndaingä rä mbå ndä nä Ichagaki å kå ruta mbeca kå cini nä arata rä u nä arata magacoka rä u rä itå ra rä cokanagä rä ra må gä kä rwo harambä tå gä kä rwo harambä å guo nä guo gwathiaga
igikwira ndagiririe hindi yo tondu wajikuna jikirie kuna ndakwikira na baithatu 207 then from there igoka 2012 giroko marigi waruta ushaboyo kukuma cia mwana wa kurumia mafuti na nyina mukiorotagwo waruta ushaposhio wa gukorote no uruga tondu andu ingi makoragwo na kwiira nike yatulisi je ko he kuruga mari na hindi yo ondi sirie yetikana ngo gurudi na hinya wa gathaba nugi sienda kiga gatiri imwana wa muthinire agiria ruga mihanduri no athuru andu magikoma mukugete tedi ndi alihuwa tali guthira ali gwika muko testi dadi yangu kanyere ya kubiko kugona ndi sigete no jaguru niguo immediately dangi gyona ndanda ndatuka na baitha tu gyoka ni gigiro kwa mweke yake ile kitu 2013 kitu kana ba ile tu ligi kuma hauli ni kwenda dire gero ne mudo hede mwana wa mzini kwa madina maki mono na utika ruto taga ingira ni nda ingira ta karata ya kugira kirafu ine na kunywa na PS group okay ipo nywa ga mu no ri ne kwa kire handu adhuri mwe kwa makijira makijira mwana wa netu kwa nili tukurete johino kwa notige nitukurore niguo the honho gora ukwira kuma 2013 2014 niguo ndathire ngi register back again to JKUAT University ndo a masters in governance and leadership wow then ndale ki register honho gora ukwira ngio ndi mwalimu wali mwega muno akindwa kura zete ngeje uthomithia part time oro governance na ho drathoma in 2016 muri wa November niguo nda graduate no masters ya governance and leadership wow dali kikoleje dali kya ku graduate immediately hidu ndakole ndanya thie guthiru kande kole university ndaje tikunyitariwa kone lecturer wetu nao ara tamwe ara mara tuthomithia tugathia kone secondary tukora ndo ni form 4 tukama nekirira tukama tariyo kwa gereere guikana nidika rimwe I remember 2017 tutanathie githurano nidika na mwalimu usio rewe usio ndakoreta ukihoge nangi aiga nona na mudo ta kama una rata ngi muno ginyaga kuyo ona gakuyo doktor gakuyo akira amigoda nda thiege makaira ni mutikirite handu the tukenyitana ngimera dere da mudo ithirio yangu taithia ciana cia gwitu makigurira nyamu cita go oxo mikebe no ya oxford ikiguru ngicoka ngineo nyamu cia mathematical tables ngithiri tu bitigitu gothe riu kuma hu no gwada ukwira ciana ciothe cia thukuru ikigweta ishaga kiwan ikigweta ishaga kiwan riu ona ikithia da ikendo guni agutikaruka ona ciana da ikendo guri cigurugamite na ciari megusoka makenyita muno asiri makenyita makiri wow umuthi uturaria na ende no ri maisa mama mwanyu ni umagarurire tondu ndagitigirira mutikugaruruka na ihenya tondu riri mutikwapokoruka na ihenya in fact ona dakena turaria nawe ni hidabiria kwa kila ni hidakira mami kanyumba wow hidakira mami kanyumba umenye thine ino oturo mesi ina tumia eri ni koi mirito muno umenye ni tako usani uko kugisana yo muthuri rege ni kaunda kahigisanire igene kahigisanire muthe mugunda ati mugunda tuko tukirite ithwe mugundo cio wari wa soso na soso kine muthe wako mugunda ndandikire muthe wako mugunda andikire muru wa muiture mukuru tondu muthe wako e mundu umwe na ari kimwana no me ni kuyanaga kuyanaga ona tumigunda twari kutugithi kuri mienda athi yake ndiye wetu riu ni hindi mwene ni uracoka icagaki ke njuga ri dai keno guno njuga ngai na hinya wa mwathani no mwega tuingire thini wa uteti washaguririe atia riu ni gutuika MCA waku kwanyu kana niki ngia tumire riu uge riu ni athuri magwitire kana atia waugire riu no guthie thura wa uteti ni murito muno we kirio gwika goguo ndita ikuwa ho na tali calling no tura ona dagitari uteti wa Muranga ni dawo ri ge wa Marago ngiro andu ri marathaguru mundu arathia ka promise andu akamera ni akumekirona ni akumekirona noe mwenye wale kia kuigira, akarika nionea duwale mamu saagurile. Magate ka advantage ya wajikosi urago saagura, wa mkuri ya talikira hatu. Niguo. Okoka kuhoya, kura ligi atalio kira hatu. Kanako wale na kira hatu, kwa mkuri na anyafoga. Niguo. Gisio jile lejega ya kusejia, usejia dhina ina waode ishagaki. Niguo. Niko gelia kwa bogo usejia, likale nini, siyana siya dhukuru. Tugelia kwa transform, hadu haa ishagaki kwa menyeketa na fagi muno. Ishagaki ni horo wa fagi. Ni horo wa sanga ni horo wa joisi yake theba likugeria ku transform ito ra ri ni kuri ruta thine ukombo ini uria urirehe ukombo ini ukombo ini urite ukombo ini uria niguo urirehe ukombo ini wa githomo niguo nikendere kugweta
So far, so good. Reke ngũri rĩrĩa wacagũrirwo na kĩona nĩ waingĩra rĩ, ũkĩona rĩu icagaki ndĩaingĩra. Nĩ maũndũ marĩkũ me hakiri-inĩ ciaku, kana nĩ maũndũ marĩkũ ũrenda gũtigĩrĩra atĩ nĩ wakorwo ũgĩ, nĩ maũndũ marĩkũ me mũhari-inĩ wa mbere wa gũtigĩrĩra atĩ itũra rĩu rĩaku nĩ rĩagĩra? Nĩ maũndũ marĩkũ wũigĩte mũhari wa mbere? Wa mbere, nĩ njigĩte ũhoro wa gĩthomo. Gĩthomo no nginya gĩcenjie na gĩcagaki ĩkorwo ya gĩthomo. Nĩ ũhoro wa bangi na cangawe ciohere. Wa kerĩ, nĩ ũhoro wĩgiĩ maĩ. Kũrĩa matũra ma gwitũ gũtikoragwo maĩ na nĩ Mũrang'a. Nĩ wendi wakwa na rĩciria rĩu nĩ thiĩte na ngakora nginya gavana tũkaria mũno na tũkaiguithania. Gũtikoragwo na maĩ? Gũtirĩ maĩ. Maĩ mathire kuma kana gũtirĩ kwagĩa? Maĩ marehetwo tene mũno, mũndũ wetagwo Mwangi wa Thuo arĩ minista na acoke arĩ MP na nĩ akuire tene. No maĩ marĩkia gũka rĩ, tũtimenya kũrĩa mathire. Nĩ hĩndĩ ya mwĩcigi. Matahaga kũ? Irima marima-inĩ. Oh God. Marima-inĩ. Nĩkĩo ũronire nginya gũkĩgĩa na haro tũkaiga nĩ tũrenda kĩ? Ona maĩ magĩthika gũkũ kwanyu Nairobi. Ona ithuĩ tũkoragwo tũkĩneo maĩ. Gũtikoragwo maĩ. Nakuo kwĩna andũ mena maĩ, nĩ itonga irĩa ũigaga nĩ ng'ũũ. Ta rĩu akorwo nĩ ta rĩu akorwo nĩ kũrĩa gwitũ Maragwa. No ũthiĩ wone maĩ magerete barabara main. Mathiĩte mĩciĩ ya itonga imwe. No Maragwa town thĩiniĩ, gũtirĩ na maĩ. Wakorwo nĩ kuma kũrĩa, kuma Kĩanjirũ-inĩ, kuma kũrĩa Gabũri, maĩ mokaga makinya handũ, manini mũno. Matingĩtuĩka ona ndũngĩ nĩ ũnyuire ũmwe. Thĩna nĩ ũtongoria kana thĩna nĩ ndũ? Thĩna nĩ ũtongoria. Na again resource, mbia. Tondũ ndĩrenda gũkwĩra atongoria mangĩaga gũkorwo manyitanĩire. Mekũnyitanĩra gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩthiĩ na mbere. Nĩ ta rĩu, for an example, let me give you something. Like now, thĩinĩ wa Mũrang'a County, twĩna kĩganda kĩrathondekwo kĩa iria harĩa Maragwa. Thĩinĩ nĩ waicagaki. Ngwendaga kũgweta thĩinĩ wa icagaki ward. Nĩ ta gũtuĩka industry hub. Twĩna iganda kakwa ithatũ. Wow. Cirathiĩ cikũrĩa icagaki. He kĩganda kĩa makadamia. He kĩngĩ kĩa makadamia. Na rĩu kĩganda gĩkĩ iria. Tarĩu kĩganda gĩkĩ iria tiga nĩ gĩkĩhũrwo. Nĩ kĩanjĩrĩirie nĩ gavana na ekire wega mũno. Gavana nĩ athiĩ akĩbanga mũbango mwega mũno wa gwaka kĩganda kĩa iria, creameries. Na ngwĩciria thĩinĩ wa kaunti ciothe thĩinĩ wa Kenya. Kaunti ĩrĩa ĩgũkorwo na creamery ya mbere ĩgũkorwo ĩkĩfunction nĩ ya Mũrang'a. Mũrang'a creameries. Na kĩrĩa gĩatũma ngwĩre nĩ ĩkũfunction. Ũmũthĩ tũrarie ũguo, mũthenya wa ira, wiki ĩno ngũrwo ndũrathiĩ yaku. Ndĩrakora China no kũnyitanĩra maranyitania macini. Na meri ndĩgĩkorwo ĩkĩanjĩrĩria. Na hĩndĩ ĩrĩa ngwĩta ũguo, andũ nĩ mendaga kũhũra project ciothe cia thirikari. No no njende kũgweta ona tondũ rĩu atuĩka kwĩna corruption nĩ ĩthiĩte kĩganda nĩ kĩanjĩrĩirie nĩ gĩatuĩkire nĩ kĩarũgamire. No andũ makariganĩrwo atĩ hĩndĩ ciothe ũndũ wothe ũkĩanjĩrĩria ũthiaga na faces. Mbia kũringana na ũrĩa ciumaga kũrĩa national government, citiũkaga ciothe hamwe. Ciũkaga na faces. Na ciũkaga na faces, naguo naguo mũbango wa county government yendi ĩbangĩte mbia na faces, ĩgatwara kaposo nĩ kanini thĩinĩ wa kĩganda gĩkĩ, ĩkoya rĩngĩ ĩgatwara mĩtaratara ya mabarabara. Rĩu gatagatĩ-inĩ kau, nĩ andũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩenda kĩganda kĩu gĩkorwo gĩgĩthiĩ na ihenya immediately, na gĩtirĩhoteka, na rĩngĩ mũndũ agathiĩ acambia kĩganda kĩrĩa. So, tarĩu nĩguo ndonire mũthenya ũmwe kuona kwĩna corruption nĩ athiĩ kwandĩkwo. Tũmũndũ tũu nĩguo ngwendaga kũgweta, twendaga gũthiĩ kũrũa mũno kahora, no nginya ũgĩe na mũtaratara. As a leader, we don't criticize mũno. Mũndũ nĩ gwetha ethaga solution. Tarĩu solution nĩ ya kĩganda kĩu, ũguo nĩguo ndagweta. Gũthiĩ kuga atĩ gĩtikũruta wĩra kana nĩ ghost, you know, ghost projects, nĩ hihi mũthiĩ ghost projects. Nĩ mũndũ ũkoo atĩ no menyo. Kĩganda kĩu icaga kĩ gũkorwo gĩteithĩrĩria, hihi direct one on one, gĩgũkorwo gĩteithĩrĩria aikari acio atĩa, na gĩkũrehe atĩa kũrua economy kũu? Tarĩu ndagĩka ĩno ũguo tũraria, no njuge Ngai nĩ ekĩte wega mũno nĩ ũndũ wa kĩganda kĩu gũkorwo kũu. Wa mbere, andũ arĩa megũkorwo makĩandĩkwo mawĩra. Nĩ aikari a kũu. To that, ona akorwo nĩ Kasio Labour. Megũkorwo maimĩte kũndũ kũrĩkũ? Megũkorwo maimĩte icagaki. Immediately, thĩinĩ wa itũra rĩu kũrĩ andũ marĩũka makombore manyũmba kũu. So no tũrageria kũ empower the economy ya Maragwa. Kuma hau, kĩganda kĩu kĩanjĩrĩria gũtuĩka nĩ kĩanjĩrĩria cooperate fully. Iria ngari ciũkaga kũgĩra kũu maguta ciũkaga kũgĩra iria kũu cigĩtwarwo gĩtumitwo kũrĩa gĩkũ ndĩtumitwo kana ciana cia thukuru cigĩthiĩ gũtwarĩrwo ciranyua maguta kũndũ kũrĩkũ. So in other way nĩ gũkĩria tũrokiricaga kĩrĩa yagĩrĩire. Na no njĩkĩre gavana wa iria congratulations for that.
Turathi na mbere na kwaria na Ishagaki Wan kuma kuria Ishagaki Maragwa na turathi na mbere na kumenyana nake na nwakeigwa ni mwana wa muthini ambiriria nginya kwirimera mafuti na hihi kiria twathoma kinene muno otugithiaga na mbere na kunyitanira nake ni ati wetiga guikara hau ta mwanake wetereiria ngamuciari ndagwikiria ati acoko acokagia cukuru owe agathie cie farua agakorwo akirimeria nigetha korwo agicokia cukuru nginyagia hau akinyite ati mwana wa muthini no akorwo akiigira thini wa utongoria na datigeire hau no arathie na mbere hihi we uregwa atiake na ndio kuri andu hihi ya Maragwa hihi andu Muranga marenda gukorwo makiaraniria na Ishagaki wana ndio wina kiuria ogiothe kegie muturira wake na hihi kumiririo tuhurira thimu gukira gwitukira maguruini mau me TV ne na bicho ci maguruini ma TV yaku na nigetha tukorwo tukinyitanira nawe na nigetha tukorwo tugithikire kari uringi watwira uhoro wa mai na wa makabuni ni maundu mariku mangi maharirire ni kuri no uhoro wa health dispensary thini wa Ishagaki wada Then we check a code. Kuna dispensary ya kuruweta wekomora. Kuna dispensary geeta wo gedoe. Ohorole jiki tembo no muna nemo no nego diko discuss na minister wa health. Dakitali yego kwekineo dawa na deke no kutolali nawe kuna dakitali agi erime ukomba kitoro kuruku. Omozi kutolali ya ndi teka kora governor. Na doi chaka aki hai dekwa tuke na kwa tukio. Then a dispensary ge. Tuke to health center. Tuke na ya kwa magata katini. Let me tell you something. Last week, Nedan and Robiki Wako Health Center had a Ishagaki. Wow. As a clinic. The Kukuda Kuweta, the Kukuda Kuweta, Horoa, Uto Grinu Koi Muritum, and you call him Hodomuno. You cannot imagine, they cannot go to Namura County and the Caucus chair. Nino American County, Amuranga, they know I'm CEO. Then I go to the Caucus chair, Gayaki Dadima, they know I sent to province. Wilkiamagetawo County Assembly Forum. Hysteria hau nigetha twethimu na nigetha tukorwo tugithie na mbere. Hello. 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 Eh wagati. Ni kwega muno. Ngeithiria CEO cio ni angenia muno. Eh. Ngita ngondi wa mbisa kuma nyagethosi. Ni angeithika. Eh mwire oguma bangite mitaratara ya kuma rangwa ni rigweke imega. Niguo. Na muturira wake uri aturite na bagu akinyite no andu mbige maundu manene. Niguo. Tondu rewu de mundu munini kumukira ri niguo no thome ona ninga sie ta mundu munene take yes amen no donge de ngeda ukwira wange si idwene to dikageria ka meme mulo gogo gicugo niguo na no puende obetre en bi wi to gicimo tamwira thaici ni arathikiriria na ni ekwirwo no nyeda mca wi en bi wi to gicimo agithiji umwite kuwa ka meme muthenyo mwatu be mikaratarere arenda kuruta wira gicugo yes Nena MCA wa wito kabare wont Patrick iso bakisata Neguo Neguo na mama batu beme taratara to ndo goku wito na twa dikiria ka meme ma ndo ma koroma ke aju de kiria ka to tiona ka ndo akiria ka magi meme Neguo Sawa thank you very much Nemanyite to geni ngodina ni maguthikiriria reke moke ni getha andu maranirie na atongoria na aria mama thuri thank you godi Eke tu edhi mwegi hello Ha ego ge wajogu Kuhana atia? Otie na ururo kwega. Niguo kwega muno Ishagaki kwina thayo. Ishagaki kwina thayo. Ni kwina tuona okorwo ti nyingi. Okay, ni njega ni ya Ngai. Ndagiria mweshimu wa Ishagaki wani. Ndagiria muno. Omwira ni murata wakwa muno. Wow. Ni tutakire ni wira waku. Thank you, asante. Uria kwendaga kuga ni uhoro wa barabara cia Maragwa taoni. Niguo. Nejoe tu akorwa incharge no ndarikorwa ato yohoro acio niguo hena farafara ya kuma Maragwa Ishagaki usoke umwire handu hetagwo boda na ni ahoi muno ni we muraraniria nake mwikwa mweshimiwa hara hetagwo boda enda kuigwa hau niho mikora ikara ikomaga hau muthenya utukwika ikarara kihura andu gacira kau niguo kuma Maragwa taoni nginya Ishagaki nginya hara mugumoine niguo Gwishidia hau tu hau na operatora nene mtu wakena niwe hono waku. Thank you, muno ngugi wajo. Gutidia wega Ishagaki. Okay. Thank you, reke tuwe mwe. Wamadhera? Wangesari yuki? Yes. Utiyo meyango madhera angola no madhera hii. Broko. Eee, koko na hoji grabla. Gainiria kwa timi wa TMC, eh? Nda, gaitheka muno. Kiyoria kerea kwa na korea mziye, baale ndo ele kuwede diyo mwere hede angava na muduwe tuwa Speaker Kikwa hata mchele
era uba da kona de ke kira ya kira ke gita de to chokire to ya kire MC na mu. Yego twira na to he kihonia. Sawa sawa. Thank you. Nakure. Nake tu wa mwisho to ni ahurire nigetha tutikamutigera inini. Hello. Murega kameme. Turiega muno muno wewe wi mwega. Ndi mwega muno I. Eh. Na nyumite kundu uyu twa mathore mwana wa arari. Ni kwega. Ewo kwa mathore ni kwega muno ngeto Joshua kimuito wa karuku. Ni ndakuona. Ri mwesi ni weisa gaci wanu ni ngwenda kumugeithia rucini wi mwega. Ni kwega muno utongoria. Ni ndakena muno ni uguo ndaigua kura umite ndaigua umite kundu kwaigu muno. Na no nyende kando no togoria ndo na no hote kwaragiria nginya mbegu njithi. Ni kwa kota ari sai mina itanitu. It's good. Nidaigwa na kiyo kine nemo tondu kiereria andu thiru experience andu manyita ohoro makiria niguo harafu mu madam kame wa kame me gwa dakukuria tiriri niguo yoyo madam MC ni tuno twitire wa uko kira kira ga on karito tamuete aya okay mwa karito mwa tuyo itwa kira ga ro ni twa gwita ni utukenagia muno no abitia uturia dalili nene muno ro guturutira wira na njira nene ukatu nigetha utuire ututarithie makiria uri uratwiciria muno arari kirenga uri oke gwa kameme tv tiguo ai oke gwa kameme muno nitumwendete muno ni oke thank you muno muno Joshua ti dia thayo mwana witu asanti thank you muno reke tuwe feedback igire kana ithatu andu aria maroria ciria na nigetha tukorwo tukicokia ciria ciana uteti wa bururi na ciria igire kana ithatu na nigetha tukorwo tukinyitanira na Aisha Gakiwanda kwira ni mwana wakorirwo kirimiria agitwara cukuru koguo we we na kifarwa mukinene muno gya gucoka cukuru mathomo no mamange gukinyia handu mwana witu reke tukione mundu gwitagwo Francis Jao gakiuga geithika wa gecini na mutongoria we na kioneki muno kwanja haria agenia ni kunina njohi. Thank you very much. Mudu gina kega kiyo yuni sigito gori Charles aumite kuraihu na ena utaro muno. Ni ara tuhe muihoko gaiwa muyo kurathime. Amen. Mudu gwitoga gwadaro wa kwa mathore aga kiuga watching from kwa mathore lari kia buka unte tuwe mitabo ini muno thank you muno gwadaro. Na ke mudu gugetuo nani huyo mwingine Jimmy Paul watching live from Kayole. Asante sana. Na ke mudu giaga kiuga atia. Mudu giaga kiuga atiri. Marishiks aga kiuga mugaithie muno he have done a good he has a good inspirational kuri aria me kuri aria me thagira the gear ya gukorwa ati kamushara ne kanini no tugaga no tugutonga in Jesus name keep it up they katu hamwe mugaithie muno he have good inspirational kuri aria me yethagira the gear ya gukorwa kamushara ne kanini no tugaga no tugutonga in Jesus name keep it up they katu hamwe muno asante sana ni andu aria marathi na mbere na kunyitanira na ithwe turathie na mbere na kunyitanira na Aisha Gakiwanda na ni mutongoria MC kuma mwena wa Aisha Gaki kuri kindu guturukagiriria nigetha tukorwo tugikira ikireka riu ringi ngoda kwira mutongoria muthikiriria wothe amenye ati ngai ni ruta mundu haraihu o muthi uyu thutha wa kugika kugu wothe ni nugamire MCA of the Central Province they in our county assembly forum gasoka gaigira ho thini wa nyamwitago nazo thini wa executive committee member ara tuko tugithugura nyumba ni thuputo ile nene muno ya MCA akanyangima. Wow. Na from that kakoga igira nige committee itagwa intergovernmental committee ile ko igira gudugura na giko nyita national government na MCA othe tuko tuikara hamu ithuo then ithu tuko tukeria nginya ho ringi wa county revenue allocation na mathina mothe maka good kure kiuria worio kia fata muno na nikigumire gwito nyandarwa county tugakorwa na thina munene muno mierite ta tugutikoretwa na thirikari koguo mbeca cia muikari wa nyandarwa arakoretwa ikarite gutiri undu wirararutagirwo na thina munene ni undu wa MCAs na speaker na gukorwo kwina haro na tondu ni maruga mirire haro yo gituithanio ta ishagaki thank you that but never jabe juge speaker wako yetago wa home ni murata wako tukona na KC ni member na ndia ku MC tu hamwe nao na governor nake tukoto hamwe nake kitu kiki na fata muno kire kira rehe haro isi maita maingi muno ni inception tari ona ngi gujuragia haro ona kono yo ke kuthi kuruta speaker do na taithi sure tondu no gwikira speaker ngi hau na cio no gukwira kumuruta no ngimurute kire ki na fata muno na kuria kunina haro ni ithu tuthiete kuria tucaguri tu MC ni turaga focus na kwa focus da ikeno gya thire jira wa jiko ndenda uja gure thi ngatengeria speaker na ngajagurire no da musudaria wa jiko ajagure wa jiko da muri ajagure ni ndo wa maudu matatu ndi ndi muri present thine wa county niguo thi nyume hau thi the mother kremo adore jesu
Yege iko oversight. Oversight didi ya kwa oversight MCA mwezangu ule aleka. Kana ule kule imile. Diagiri udiko oversight speaker madumaleka. Mutaratu lewa ili uko wihu. Ni dole county government. Maira malera aruta. Nabili leta mutaratu laini. Ni ila aruta diyo ila wega. The moment that you that focus that you call a speaker, Nadireja, that's okay. That has nothing to do with me. Yes. Now no mutaratara uletra koto ki utamunene muno. Izi haro, kuligana na nasi lakosi yuka sikosi kireho ni adu idivisi, sikosi ya divisio. Uti haro kwa... Ni udu wadashi yao. Ila hako ni edasi ya mulu, hemu udu legu leda kuhia BSC County. Niguwa. Na leda legi kukera kwa MCA. Hemu udu nakio leda kuhia kutumila MCA, na jira hako itongia kwa ke. Lugu ataka tina MCO siyole, ato magiruo, mweno na mweno uthigitho governor ne da utumira MCA kihonia ne ke ishaga ki kihonia re hihiri kongetwa kugaruro mawatho ma speaker ri nike ke ngicenjio nigetha uharo ici thiri andu marute wira kihonia kire kigikoo gikiega muno thine ne woturo na thine ne wa county ne tutumuk ne kumenya ne kigitutwarite kure the movement can to the say you on to say study no na to secrecy wona te kanatia utiru tuli hota gwikate study no da can say you can say you say you to issue isire iho we mwenyewe ri tondu ari dali ni solution ni ku tolete kure concept no ginyeje kuma kure mindset ya mudu bikanto nyita we mwenyewe mindset ya kuhuwa nate mudu wa thi kumukora kure ni nyumwa mwandika the speaker ni munaitha to mwandika wali ke kwandika speaker kindu kiambero wiro kumenya speaker usi atukaga MCA speaker is an MCA Nalemo alije maudu mothe ma MCA speaker gatagati ni kaliko no gatagati ni kawe ule CJ MCO ni ne kama maudu mane gukira ri kareka undu aleka gukira ri hunu mudu tegira thina wake kugo ndenda kugweta solution ile ya hudu muno ya kunina matharo isi ni andu gwikarathi o mudu utralia na ndesi to ko tusemenye kule kwa county assembly forums to easy members tweda tuge na dispute resolution committee ate maudu mothe matukane kwa gena kagehia kanini kagehia kule ya kone tanyadaro akone muranga kana kule kunge leke kaf nadwayo mugathi makora MCA makora speaker mehamu othe makaya grievances sio sikale rio mugathi ukora governor ke governor akora kali yake rule guthi then ne trigate ntule nyita ntuko nyita na gya PSU wa sunkuri wa devolution niwe kwa governor mena thina the council of governors tukako tunyita nete no ono makali ya governor ao Kuri kemo shoto tugetie dakika ithatu tugitiri hari no nyende kumenya atiriri na ihenya kuri jwe kuri mai wudurenda kurikiriria twatigaria dakika inya tukoretwo twina kiuteti rugari wa kiuteti mutongoria wa bururi akauga ti hinda ria kwaririria kiuteti ugagikora kuri andu marathie make makiuga uhoro wa tanga tanga twonire muthenya waira mheshimiwa Dede Nyoro na mheshimiwa Ashia ngimakiuga gutire kindu kingigiriria William Ruto deputy president kugatwika mutongoria 2022 ni hinda ria kwaririria uteti ti hinda ria ria kwaririria uteti toko tukeleria horo wa development no adu meda tutaribu dake no gu kuri adu makoma kenda gutika sai kufantia mudu sai konfansia MP ni rehete mutu ya madina ma mothe na sai konfansia no era tu ma kugiyo no yore hai haro to the moment mudu ajiria guthie guta kona gira muru tari ngai tari ga kai kanini everything ukane made tari we mwana ngai tari mwana hinya leke mutara tari ni kwirehe ndu guthire hage ako gai ni tiri ruto maguta ni ako president ako gai tiri ruto maguta da ako president isi haro isi nyingi sio de rona kone tari ku drone ya abuda tao bado manadi makabule ginya horo amago tiri ri tuda kai makule kwa ke for more than 20 kilometers no ni rona ni hata kuma uri ramurangira ri ni ramurangira no retikira ke ndu ke no ni ukona ya break ginya magoti it is not fair good you to ni ona hala ligira igira nyitari ya barure ni ha case ino ya ruto egozoke kuri ICC iyo thini wake nturarega nayo na turamunyita no horo uthi gwika siasa ya 2022 mu ndarathi na ndaru buria ndo gwake ndaramenete kurathi uthiruka guthiruka ni ndaregana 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 uhuru mu yoke nyatabaru wow so rose dwire ile so kiko ke mwisho gire kino gende ku gweta ta ndego da gweta ni mundu cio horo wa farafara isa gaki ni mahale bura hena thina farafara yo ni ari to ni kera na hedo bura ari ne negithi gitamara o muthi ni ukite negathimu ni ado akera na ado rema renda gwikira rami ndoine njine meguthondeka uhoro wa security ndo rete munenye ni ile munenye ndia ni ndona kaona nyana gya taru he mundu ngira hurita mikora I have to do it
uhoro wa youth nitwagirie kuria tukumane tukame mpo na mawira akoni uhoro wa nduthi na uhoro wa nduthi tugiteithia mudathi beu jithi na to uhoro wa nduthi ona atumia ikundi guthie kumakora kumareria kumuni uri mairu ko makiga bia tondu utunga wa uria twina guo ndai keno ritwa ngundu niguo ngundu ri gutitwire muranga niguo rikire utongore twina guo no agethomo niguo na uri mundu agata kuika muthithu ni thengio muno bwana ishaga kina ni kurekireria turarekireria kiugo kia muisho na kuri undu umwe watu challenge ati to nginya mundu eterere agathomithio no withomithie na gutie gitumikia mundu kwaga guthoma angikorwo wathia mafuti no gathi gwithomithia ri ni challenge watu he nginya onani mundu akorwo agicoka cukuru weke masters tondu gutire kindu kingigiriria guthoma na andu metikire guthagura atongoria thomo o muthe ona dai kentori na ri ambaka gentu university wow ni guthoma ndere ka phd kiugo kia muisho beu jethe wariria mundu kuite ngoro kwina aciari makuite ngoro kuri na mundu kuite ngoro beu jithi na nigetha turiki ndenda kwira we beu jithi we muciari tamenya ngai ndaguthuire ngai akubite we mundu na niwe kionekia kuna niwe mathina mathina makumothe tiga gukoma tiga kugonderera ukira ringaringa murangano ni ukuhingurira niguo na ngai ewe kama undu manene muno ona aria marakuona kana aria maguturite magukuite na njira ya gicabio maji kwa noite riri wow. Na gideo kwa lazima nawe kama dumenene mlo corona akorojega na ndake na niundo hanyu adogo kwa thank you very much thank you muno adoisha gaki niundo wa guturehera mutongoria toyo mutongoria umete kundu kugundu gwa kwinyihia muno ngai wa moyo kurathime ona niundo wa kwagareke ngikwira gutire kindu gikenagia ngai ta mundu kwaga kwiira tondu ithuothe tuombirwo ni ngai umwe na hinde iria mundu akira uguo eira ri gutire undu ngai angigwikira kwira gwatire utandira mwihoko ri ndungiuka gwikirwo mwihoko thank you ndake na muno wagese na juge ngai akurathime na wikwega na kameme nayo irotura amen leke kameme yoe adwa nakuma na guku thi imabatirie na kigaya kwa kimabatirie kile yote kihore guku thi kihore ana igoro ne kihore kihore thi gaya kwa thena meka amen draugire adu makoro makirathimaga muthenya ona kanwa ka otondu kanwa gaitu ni gekirirwo hinya wa kurathima na kuruma na ni wakiona ishaga ki aumete konene muno kindu kiria tu he challenge ni ati wendu kaneire ukira wirihire gakothi ka wendete ukira wirihire thukuru kindu kiria kinene muno ni kuima ugakorwo angikorwo urariaga uraikaraga nyumba ya goro ri coka kanyumba kanini tondu kau no kau ka wacoka kanini ri nikiroto kia rucio ndeciragia ati mwana wa muthini mwana wa kurimia mafuti ni agatuika mutongoria na ni njoi ena cioneki nene muno tondu ni tugukorwo tukinyitanira nake ni agutuira kioneki giake ni kiriku ndugathi haraya turacokereria nigetha tukorwo tukinyitanira na ndagitari Gesho wa Wambui na nikuma kuria kwa Better Health na nigetha akorwo agituira atiriri maundu maria marathi na break nyambe nyumagare hanini ngoreka ni akinyiria akorwo ndanakinya tugukorwo tugika maundu mangi wi wabata ngai wa moyo akurathime njitagwo wa Gesho Kariuki dukane ire na dukane mene tondu riria weira na wene mena ngai ndangiguteithiriria ukira guthaguta murango guo twero ni icagaki na ni ukuhingurirwo tondu ngai ndangiguconorithia na ndombaga kindu akagiconorithia turi arathime na no tugutonga in Jesus name ndugathi haraya nituracokereria